Akenya ingĩ nĩ hĩndĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa gũcokia macokio mao mwaka ma magoti ta ũrĩa watho wa ungania wa magoti bururi-ini KRA wathĩrĩire. Nginyanagia na rĩu no Akenya milioni 1.1 marĩkĩtie gũcokia macokio mao, na beno ĩkĩonekana gũkundera ĩkĩringithanio na Akenya makĩria ma milioni 6 arĩa marĩkĩtie kũheo namba cia PIN. Ona nĩ tũbangĩte mĩbango na tũgacenjia mathaa maitũ ma wĩra, tũrahingũra thaa 1 na tũkahinga thaa 1 nĩgetha tũsafu Mukenya o ũrĩa wothe wĩrutĩire gũka nĩgetha faile return. Kũringana na mutabarĩri mũnene wa Mihang'o ĩno gũkũ Nairobi Judith Njagi, marorotereria mwaka-inĩ ũyũ wa Kenya milioni 3 nĩo megũcokia macokio mao, na beno ĩkĩongerereka hanini gũkĩringithanio na Kenya milioni 2.4 arĩa macokirie macokio macio mwaka muthiru. Kũringana na riboti kuma kũrĩ ruhonge rwa KRA, itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna, na rĩrĩa nĩ rĩa kuma mweri-inĩ wa Mũgwanja nginya Dithemba, ruhonge rũrũ rwahotire kungania muigana wa ciringi bilioni 656.9 mũgarũ na itanya rĩa ciringi bilioni 701.7. Landlords marĩ kũrĩa nja na matirĩ mareyumĩria, na nĩ kũmacaria tũramacaria na njĩra nene mũno, no ihinda rĩrĩ aingĩ nĩ mokĩte kũringana na njĩra iria tũrahũthĩra, tondũ twĩna andũ kũrĩa nja, nyũmba marathi mũrango kwa mũrango. Harĩ bajeti ya muigana wa ciringi trilioni 2.5 ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, ruhonge rũrũ rũtanyĩtwo kũngania muigana wa ciringi bilioni 200 makĩria, na nĩguo kũgomania igoti rĩa ciringi trilioni 1.6. Gũkĩrĩ ũguo ruhonge rũrũ nĩ rũthaganĩtie ndereti ya watho ĩrĩa kũrũhotithia kwandandũra gĩkabũ gĩa kĩgĩna, na ĩrĩa ĩna mendekithia matiganĩte, arĩ nĩ hamwe na kuongerera igoti rĩa mũcara na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kũrĩ arĩa mathũkũmaga mũcara wa 750. Ningĩ rũhonge rũrũ nĩ rũtanyĩte kuongerera igoti rĩa faida kũrĩ arĩa monaga umithio wa kinyaria milioni 9 biacara-inĩ ciao. Ningĩ nĩ rũgũkorwo rũkĩgathĩkĩra makambuni manene igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana thĩinĩ wa ikereka rĩa mĩaka 10 ya mbere, na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mĩaka ĩngĩ 10. Nĩ tũproposĩte angĩkorwo tarĩ mũno aya twĩtaga SME nĩ kwĩ hĩndĩ monaga ta matagĩrĩirwo kũrĩha igoti. Ũyũ na wathi kũmacaria ndũramona, na nĩ waingĩ mũno tũmetaga informal sector. He handũ tũproposĩte no marĩhe igoti rĩu makĩoya license. Ona kũrĩ ũguo mawatho maya marĩ irũngo-inĩ rĩa gũtengemanio kĩng'ang'a-inĩ kũrĩ mũingĩ na nĩguo kũheana mawoni mao, na mabatiĩ nĩ gũkorwo marungĩtwo na kũhetũkio nĩ mbunge mbere ya tarĩki 15 mweri ũkĩte rĩrĩa bajeti ya bũrũri ĩgakorwo ĩgĩthomwo.